Nĩ makĩria ma mĩeri na mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Kameme TV twacereire Cecilia Wangari Kiminda ũrĩa na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta Shosho wa Inanda na ũrĩa ũkoretwo akĩrutĩra wĩra wake wa gwĩkĩra ngari Inanda mwena wa Kariobangi South kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ona thengia ya ũkũrũ wake wa mĩaka 80, Shosho wa Inanda akoretwo akĩrutĩra wĩra ũyũ wa gwĩkĩra ngari Inanda kuma mwaka wa 1991, wĩra ũrĩa mĩaka ĩyo yothe erutagĩra na gĩkeno na makĩria nĩ akoretwo agĩbundithia ciana ciake ona tũcukuru. Na kuona Ngai ndatiganagĩria wake omwĩhokete, Shosho akauga njũkagĩra 11 ngahoya ithaa igima ngauma warĩre biacara reke nyambe njokerie Kameme ngatho nĩ ũndũ wa gũcera gũkũ gwakwa na mũkĩhoya ũhoro na ũhoro ũcio ũkĩhana ta mwanĩrĩra thĩ ng'ima. Na thutha wa gũcerera Shosho ihinda-inĩ rĩrĩ waya gwĩciria tiwe kuona ĩno nĩyo mbica yarĩ yake makĩria ma mĩeri na mĩthiru, no rĩu ĩno nĩyo mbica yake. Na haha Shosho akambĩrĩria gũtũtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wake wacenjirio rĩmwe na akĩigua ta ciaro rĩngĩ kuona akoretwo agĩcera kũrĩa atangĩeciririe no athiĩ. Na kuma hingo ĩyo rĩ niĩ nĩndamaka mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ ndahota kwanĩrĩra njuge kũhana no nĩndamakire mũno nĩ ũhoro ũcio rĩrĩa ndawonire, no nĩnjokete ngakire na ngamenya atĩ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ na ndarĩ njĩra atangĩũkĩra. Ona gũtuĩka ngumo yake ĩtambĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, Wangari akauga ena wĩtĩkio ona mabũrũri mangĩ Ngai no ekũmũtemera njĩra na acere kuo. Ndingĩũĩ kana no ndare tondũ ingĩrara ngĩharĩria thiĩ ngona indo icio nyendagia kũrĩa ciumaga na no ngene mũno. Andũ arĩa nĩ kwenda gwake tondũ no ũkinyanagĩria maũndũ mothe. Muoroto wa Wangari nĩ gũtigĩrĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ abundithia wĩra ũyũ wa gwĩkĩra ngari Inanda kuona nĩ endete andũ merutĩre wĩra na moko mao. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ ona ũngĩhana tani rĩ no oke amenye na ahote gũgeteithia maica-inĩ ma thutha. Niĩ ngwĩhoka no ninwo na mĩaka 200 tondũ wa mbere kwĩ kĩndũ kĩmwe ndĩna thayũ wa Ngai, kerĩ rĩu ndĩna wĩrĩgĩrĩro atĩ ti itherũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na kuma rĩrĩa Kameme TV twamũrĩkire wĩra wa Shosho akauga wĩra wake nĩ wongererekeire, gũkũ akiuga Kameme TV nĩ yamũtũngirie mũnyaka mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩmenyekete kũigana na nĩ njwĩrĩtwo arauga nĩ rĩthiĩte kũigana ona nginya andũ makaumaga kũnene magoka kũngeithia tondũ nĩ ndĩronire China mauma nginya China maratũma andũ gũkũ. Na wendi wa Shosho akauga nĩ ũyũ agĩrĩire gũkorwo akĩmũrathima na kũmũmenyerera na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra ũguo na mũthenya wa mĩthenya mwene nĩ akanjĩta mũthenya ũmwe nĩ kwenda gwake tũgeithanie na guoko kũrĩa ũkiuga ũngera Ngai nake Ngai na akaigua tondũ ona rĩu no ndĩmwĩraga no araigua. Na rĩo ihoya rĩa Wangari kana Shosho nĩ rĩrĩ kũrĩ ceceni ya Kameme TV. Kĩrĩa kĩega rĩ na kĩrĩ ngatho mũno rĩ na ingĩona njĩkĩte ũndũ wa bata rĩ nĩ kũmũrathimithia Ngai, njuge Mungu ambariki na ambariki pamoja na boma zenyu na kazi zenyu pia hivi mnaifanya mikono yenu muwe mkibarikiwa sana. Na Ngai ũcio ithuĩ nĩ Ngai twagĩrĩire gũtũũrĩra hĩndĩ na hĩndĩ. Ndũkanakue ngoro thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa wothe ũreka kuona gũtimakanagia wĩkĩte ũndũ ũcio ihinda rĩigana atĩa. Ũmũthĩ ũyũ Shosho wa Inanda cia ngari arakũngũĩra gũtheremio nĩ Ngai thutha wa Kameme TV kũmũmũrĩka na kũmemerekia wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta thengia ya mĩaka yake. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kariobangi South, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.